Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
worship you this hour, oh God. Tonight we glorify your holy name. We exalt you, King of all the glory. We adore you, God. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. O mũthingu nĩ ndakwĩnyihiria. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku. Ngai ithe witũ, ndagũtĩĩa, ndakũnenehia tu. Ngĩgũthaitha tu, mũnene wa nene, kĩhoti wa maũndũ mothe. Ngai kĩhumo gĩa thayũ, Ngai hinya, Ngai ũhotani, Ngai ũtheru na ũthingu. Ngai wakwa ndagũtĩĩa tu, ndakwambararia tu na ndakwĩnyihiria. O mũthingu, ndahoya tu, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrĩgũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega ũrĩa ũngĩenda. Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha tu, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, ngĩhoya gũtherio nĩwe Ngai ithe, Ngai mũriũ. Ngĩhoya kũririkanwo nĩwe gatũrũme karĩ riri. Ngĩhoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa, ona mandũ arĩa tũratirithania nĩgetha ũtungata ũyũ gũkinyĩrĩre Ngai. Ndahoya ũtũtherie o ũmwe witũ, no twamũrĩre wĩra waku Ngai. Ndahoya weherie mehia na mawaganu, ũtũtherie tu hamwe na thikĩrĩria na rũrĩrĩ itũ hwa-inĩ ũyũ Ngai. Ndagũthaitha ũtherie ngoro cia andũ aku, ũgitĩre andũ aku na ũmamenyerere mũtũũra muoyo. Ndagũtĩĩa ngĩkwĩnyihiria na ngĩkwambararia, ngĩkũnengera igongona rĩrĩ. Ndahoya ũrĩhũthĩre arĩ we tu. Ngai wakwa thana tondũ nĩwe Ngai. Thamaka tondũ nĩwe mũthamaki wa maũndũ mothe. Nĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ Ngai nĩ ndakwĩnyihiria, nĩ Ngai nĩ ndahoya kũtherio nĩwe. Nĩ Ngai ndĩ ndungata yaku ya mũhĩra wa Sara, ndahoya kũririkanwo nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Wĩ harĩa ũrĩ ĩra Ngai nĩ wamũtĩĩa na nĩ wamwambararia. Mwĩre Ngai ndagũthaitha ũthamake mũtũũra muoyo. Mwĩre ndagũthaitha wa igongona rĩrĩ rĩte igongona rĩakwa Ngai. Ndagũthaitha ngĩinithie ngĩhũra keyboard mũtũũra muoyo. Reke igongona rĩakwa rĩgũkinyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha ngĩthamakĩra andũ aku mũtũũra muoyo. Reke igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩakwa Ngai. Thaithanĩrĩra ngoro yaku harĩ ũrĩ hwa-inĩ ũyũ. Onawe wĩ mũciĩ ũratũ Ngai, reke gũkũinĩra ngũkũinĩra, reke kũgũgoca ngũgũkũgoca Ngai. Reke mathaithana ngũthaithana magũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Hinya tu, ndagũtĩĩa na ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria tu. Haleluya. Jehova mũtũũra muoyo, reke mũtũũra muoyo andũ aku Ngai. Wothe ũgũtambũrũkia guoko gwake aroretie na igũrũ, wothe ũkũhũra hĩ ciake Ngai, wothe ũgũgũthaitha reke rĩtuĩke rĩrĩ igongona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ngai ndagũtĩĩa tu, reke maho reke gũkinyĩrĩria andũ aku tu mũtũũra muoyo. Reke rĩtuĩke igongona rĩa ngoro citũ. Ndaneana mũhuoneani wa kiugo guoko-inĩ gwaku Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũthĩra ndungata yaku ũrĩa wathanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtherie mwamũre Ngai wakwa, mwĩhokere wĩra waku kĩũmbe Ngai. Reke arie ũrĩa we ũgwathana no ti kĩrĩa we gwĩciria. Theria meciria make, theria rũrĩmĩ rwake Ngai wakwa. Reke andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen and glory be to God. Thank you, Jesus. Father, we thank you. We lift your name on high. Twakwambararia mũno na twagũtĩĩa. Wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ nĩ gwaku Ngai wa igũrũ, na ithuĩ tũrĩ aku. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ twĩke igongona-inĩ gĩaku Mũrungu, nĩgetha twĩonere wega waku Jehova Ngai. Twĩnyihĩtie mũno mbere yaku Mũrungu, O God of power. Tuiguĩre tha Jehova, wĩtũhe kanya kangĩ Mũrungu, nĩgetha twĩhokere ciugo ciaku, nĩgetha twĩhokere rũgoco waku Jehova Ngai. Ndũngĩgoca we, no nĩ ũtũigĩte muoyo nĩgetha tũkũgoce.
Teithie Mwathani na uthingu waku na utheru. Tume Jehova Ngai tugukuire meciria maku nigetha twiciragie na tugeka uria wendete. We are humbled before the King of Glory tonight. We are humbled before the Jehovah God. Ndanyihia na ndanyenyerekia ngoro ya mwiroreri na muthikiriria Ngai wakwa. Itikira tu ni undu wa tha ciaku. Ngoro ya mwiroreri na ngoro ya muthikiriria Jehova Ngai uciamukire. Citurio cithondeke no cihariririe Ngai ni tondu wa kwamukira hwa-ini wa umuthi. Uria wina kieho mwehererie kieha Ngai wakwa. Uria Mwathani watindomeirwo ni muthenya itikira kumuhuthiria. Uria Mwathani utete kirigiriro itikira kumukinyiria kirigiriro kieru. Ngai wa matu-ini uria urite njira itikira kumucokia njira-ini ci. Bataire utuku wa umuthi ni ngombo yaku ni ngubataire. Ni David Mwai ngombo yaku ndoka kigongona-ini giki gia Theophilus Murungu uri tha. Ngiguthaitha uhe kanya kangi gakwaraniria nawe. Ngiguthaitha uhe kanya kangi gakwariria kirindi giaku. Ngiguthaitha witikire o ringi kurekereria roho waku mutheru Jehova athamake thiini wakwa. Na roho waku mutheru athamake in this midst. Kigongona giki kiharurukiria mwaki waku gwata ndagika ino Jehova Ngai wakwa. Na nigetha mwaki waku Jehova Ngai utuika wa gucina kiria giothe kiuru kirekereirio ni mucukani miongoni mwetu katika jina kura Yesu. Jo utamalaki na utawale mfalme mwema. Olingi ndatherithia kigongona giki na mwaki wa roho waku mutheru. Ndatherithia kigongona giki na kiugo giaku kiria gituraga muoyo. Ni tondu ni waritio ukauga kanitha waku wakite iguru ria ihiga. Nayo mirango yakwa ngoma ndikana wenyenyia. Jehova Ngai matharaita ma mucukani maroho moru maria marekereirio matire hindi maria nyenyia kigongona giaku ni tondu ni kiraniro giaku. Na riu Jehova Ngai nie ni njui we wi mutheru na wi mwagiriru na wi muthingu ciiraniro-ini ciaku ni tondu ni ucihingagia Ngai wa matu-ini. Itikira Mwathani uturite ati ndira yothe turikayaga tugakwita Mwathani ni uri tuiguaga. Jehova Ngai uturite tutikamakio ni undu ona uriku indi iguru ri maundu mothe ugite maundu mothe Ngai wa matu-ini ugite mothe Murungu uri tha maria matwikirite kieha maria matutumite twage hinya maria tubatairio nimo maria makinyanirite na kana maria matakinyanirite maria mahingiririe Jehova Ngai utwirite maundu mothe tukurehagire. Twirite Mwathani tugatigaga gwitigira tugatigaga kuihurirwo ni no iguru ri maundu mothe tugagwitaga baba. Iguru ri maundu mothe Jehova tugagukayagira. Na riu Jehova Ngai nawe ugatwirira ati urituona mega ni tondu ni ngoro citu riheaga thayu ni tondu ni kirigiriro Ngai witu rituheaga. Ritwa riaku rirogocio Jehova. Ndagiuka mbere yaku ta ngombo yaku ndina witikio ucio ndina kirigiriro kiu nyambarariti hari kiugo giaku Ngai witu. Na kio kiugo giaku tondu ni kiama na mihomo yaku Murungu. Itikira riu Jehova Ngai gituike gia kuhinga utuko wa umuthi gikihingira nie gikinyanira nie na gikinyanira mwiroreri na muthikiriria wake gongona gia Theophilus Church. Ngai wa matu-ini itikira guturathimira our Archbishop John Githire. Itikira guturathimira our Bishop Leshwagare ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ndetia hinya mweru wa kurikiriria muthenya iguru riao. Ndetia ugitiri mweru wa kurikiriria muthenya iguru riao. Ndetia Jehova Ngai wa matu-ini utherio kweru kuma na thakame ya Jesu Kristo tukirikiriria muthenya wa umuthi hwa-ini uyu wa umuthi ritwa-ini ria Jesu Kristo. Mwirori na muthikiriria Jehova Ngai kuria guothe atinda shughuli zake za kila siku mfalme mwema, naomba neema mpya ya jioni ya leo. Renew our strength, renew our energy, renew Jehovah God your spirit in us, King of glory, as we serve you. Tiramakania Jehova Ngai mihiga Jehova Ngai wa matu-ini no ni joy hinya waku ni munene tugi waku ni munene Ngai wa Isiraeli. We nduhotagwo ni bara na nduri wahotwo. Na riu nginya hwa-ini wa umuthi ni ndiramenya mubango uria tubangire no mubango mwega. Utwiciragia meciria mega hindi ciothe Murungu uri tha wa matu-ini. Ithuĩ nĩ ithuĩ tukweheragira no tiwe tweheragira. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga mũbango-inĩ waku no tiwe umaga mũbango-inĩ waku. Murungu uri tha ndaguthaitha uturore na mawonje maitu, uturore na mahuthu maitu, utwitikire ati twi ruriri rwaku, utwitikire turi ciana ciaku, utwitikire Jehova ni turite njira ni tondu wa mahuthu maitu. No uigue thatu utucokererie na hwa-ini wa umuthi
witikira gutwarana hamwe na ithuĩ, witikire tu tũgũtĩe, ũtwĩhokere gũkũhũnia na rũgoco rwaku, ũtwĩhokere gũkũhũnia na ithathaiya rĩaku, Ngai wa matu-inĩ. Reke kĩrĩa ũbatairio nĩkĩo Jehova ũtũhe thĩinĩ witũ nĩgetha tũkũnengere. Reke kĩrĩa wendete Jehova gĩkinyĩre ũmbi waku harĩa metanĩtio nawe, acio magwĩtĩkĩtie. Kĩrĩa ũrenda kĩmakinyĩre, rekereria tu Jehova. Ndarũgama Efeso hamwe na the entire team ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Wothe ũgũtumũra kanua gake Mũrungu agĩkwarĩria hamwe na thikĩrĩria, reke twĩke o ũrĩa wendete. Release what the heaven has prepared for us, and let your heaven open for us. Jehovah God, let your angels work on our behalf. Let your angels minister in this ministry on our behalf. Use these vessels, Jehovah God, to the glory of your name alone. I depreciate and I humble myself, that you may increase and be honored. Be honored in Theophilus altar. Be honored in this program. Be honored, Jehovah God, in heaven above. Let all the glory and honor be to thee. I worship and praise your holy name. Wekaga maundu manene ukagegania no kamakania. Wekaga maundu matogeru ukagegania no kamakania. Wekaga maundu mahinya ukagegania no kamakania. Wekaga maundu manene ukagegania no kamakania. I am humbled before thee, Jehovah. Mahetia maria gwekete keria geciria giona githugunda. My God, forgive me. Forgive the listener. Forgive those who love you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Forgive us, our Father, and let your blessings be upon us. Let your overflow. Let your excess love. Let your excess mercy. Let your excess grace. Let your excess presence. Oh my God. Oh my God. I am humbled before thee. Let your grace abound upon us. In the name of Jesus. Amazing grace. The amazing grace of the Father. Release your amazing grace to us. Thy amazing grace that transforms. Thy amazing grace that teaches. The amazing grace that brings newness. The amazing grace that makes us the way you want. The amazing grace that gives us life today. The amazing grace that lets your presence in this ministry. Let amazing grace. Hallelujah, Jesus. Amazing grace. Amazing grace. Amazing grace. How sweet the sound that washed a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that washed a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Once again. Amazing grace, how sweet the sound that washed a wretch like me. I was once lost, but now I'm found.
was blind, but now by your grace I can see. I was blind in the morning, but now owing to your grace I can see. I was blind just the first moment, but now owing to your grace I can see. Horia babo shetere mama rema kutirian terebo babo shanda ibabo ria katayande rim shiatarabi rekori la yanteri kalabi rababo sheterebo rikiari borida kema samayanti ari katayanda raboria babo yande. My God, I was blind, but now I see. The devil has made me blind, but owing to your grace, I will see again. I will see again. Somebody declare, I will see again. Thank you, Jesus. It doesn't matter what the devil has packaged against me. Oh, yes. But my God, owing to your grace, Thank you, Jehovah. I will see ahead. In Jesus' name. I will see the blessings you have for me. Hallelujah. I will realize I will the ministry that you have put in me. Thank you, Jehovah. I will realize I will the realize gift that you have in store for me. Thank you. My God, it is by your grace. Thank you, It is Jesus. not by power. Yes, Lord. It is not by great work. Yes, Lord. It is not by great effort. Thank you, It is Jehovah. not. It is But not. what they think. Thank you. It is by your grace. By your Lord. grace I stand here. Hallelujah. And by grace I will go far. I will go By far, grace Jehovah. I step upon this In altar. Jesus' name. And by grace Thank I will also step elsewhere. In Jesus' name. My God, I will proclaim Hallelujah. the gospel of Jehovah God In Jesus' in name. the entire world. In Jesus' Jehovah, name. you declare Thank that you. every nation of the world is yours. Every boundary of the nations of the world, they belong to you. My God, I know by your grace you are preparing me to greater heights, Hallelujah. more than they can see, Thank you. more than they think, In Jesus' name. more than they can see in their naked eye, Jesus' name. more than they can think in their evil brain. In Jesus' Makaili name. yalaba, Hallelujah. hemakuziatiba, kiriakuni ladi, habiazi ya, Thank makozeketeta, Thank you, hilabidali kutilabi. Hallelujah. God, you are so faithful. You are faithful, You Jesus. are so faithful. You are faithful, You are Jesus. so faithful. You are faithful, You are so Jehovah. faithful to lift me halfway. Thank You are you. so faithful. Thank You are you. so faithful to lift me halfway. Thank you, You are so Jehovah. faithful, my God. The good work you started in me. Thank you. It is you alone who can accomplish. In Jesus' name. And I declare there is no pit that can be dug to object me. There is no mountain can be lifted to object me. My God, there is no weapon that can be raised against me to object me. The very good work that you have started in me, you will accomplish. You will accomplish. You will accomplish. For this is your promise and this is your word. You are faithful to your word. You are so faithful, I declare, my God. You are so faithful to follow me. You are so faithful, my God, to lift me halfway. You are so faithful. Somebody declare that God is faithful to lift you halfway. God is so faithful to leave you alone to destruction. God is so faithful to let you, God, to fellowship's highness. He is so faithful. He is so faithful. He will restore the years that the locust has eaten. He will get hold of the smaller foxes.
He will destroy the small foxes. He will restore the ears that the locust has eaten, because he is faithful. He will remove the cutters, the locust. He will remove the swarm worms. He will remove them. For our God is faithful. Our God is faithful. Our God is faithful, brethren. I would rather you love God. I would rather you glorify God from the bottom of your heart. I would rather you worship God than material things, rather than the health of the flesh, rather than the giftings that you have, rather than the skills that you have. I would rather you worship God. I would rather you worship God rather than the material things. You worship God rather than the good husband you have. You worship God rather than the good business you have. You worship God rather than the good wife you have. You worship God rather than the bounce babies you have. You worship God rather than the intellectual you have. You worship God rather than the papers you have. You worship God rather than the number of members you have. You worship God. You worship God more than the title that you have. Titles are not taking anybody anywhere. Oh, credentials of multitude, they are not taking you anywhere. Don't laugh when they tell you you are good. Don't laugh when they tell you you perform well. Don't laugh. Let all the credit go to Jehovah. Let all the credit go to Jehovah. Tonight I praise the name of Jehovah. Tonight I adore Jehovah. Tonight I exalt Jehovah. Tonight I declare our God is good. Our God is good. Our God is good. Our God. Somebody declare we serve a mighty God. We serve a God who is good. We serve a God who is good. He is good. In Jesus' name. Thank you, God. He is good in the season. Hallelujah. He is good out of season. In Jesus' name. He is good in the season. Hallelujah. He is good out of season. In Jesus' name. In every circumstance, Oh, yes. our God does good. He does good. To the glory of his name. In Jesus' name. And Paul declared, Hallelujah. he said, in all these things, Oh, yes. it works together for good. Amen. Those who are in Christ Jesus, Oh, yes. and those who are according to his name. Oh, yes. Ategai wito the shere kama odomega. Ne todo wa shule to yake. Ne todo wa giteo kia Yesu Kristo. Kwa heto kila oshuru tagawera mwega. Nenewe Yesu Kristo. Ole hetu ole tuale hinya. Ole tuale le kama gagania. Ole tuale le kama odoma otugi. Yesu Kristo hinya. Na Yesu Kristo na mwaki ule oshinaga. Oh Jesus. Tudale mawaga nwine. Oh, yes. Tudale maoruine. Tudale omwere ine na dhakame. Tudale mahinya ine madaimono. Tudale na kolemo mena Kristo. Tudale Yesu mwega. Negeza nukaego toshina na mwaki waku. Oh, yes. Tudale netuelirete netokonyiheire. Forgive us, oh God. Turauga we mwega. We mwega. Oh hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. God is good. God is good all the time. God is good. All the time. Hallelujah. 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 God is good all the time. And all the time. God is good. Yes, He is good. God is good.
through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. He puts a word of praise in this heart of mine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. God is good all the time, and all the time. God is good through the darkest night. His light will shine. God is good. God is good all the time. He puts the wand of praise in this heart of mine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. Thank you, Jesus. Ugu niguo tuga Ngai witu. We okoragwo we mwega mahinda mothe riria turarira, riria tuhinyiriirio, riria tuthinekanitio, tutindekereirio ruthingo-ini, riria tuconorithetio, riria twambiirwo mitego. Jehova Ngai, riria twenjeirwo marima. Jehova Ngai, riria tuhutie, riria twina ng'aragu. Jehova Ngai, we okoragwo urio Ngai, ukoragwo urio giti-ini giaku, uihuririrwo ni uthingu muingi, uihuririrwo ni wihokeku muingi, uihuririrwo ni hinya muingi, uihuririrwo ni riri muingi, uihuririrwo ni wega muingi, uihuririrwo ni meciria mega maria utwiciragia namo. Nikio ndanirira kuga Jehova Ngai we mwega, we mwega mahinda mothe. You are good all the time. Even now you are good. You are good. You are good, Lord. You are good. You are good. You are good. Twi haha Guthathaiya, twi haha tukwanirira wega waku, twi haha tukuraha hinya waku, twi haha tukuraga mawiko maku. We mwega na ihinda riri, mwiroreri na muthikiriria tari gia kuria. We mwega ihinda riri, mwiroreri na muthikiriria abangeirwo kuingatwo nyumba yake. We mwega Ngai witu, ona mahinda maya mwiroreri na muthikiriria na ndwari. We mwega nginya ihinda riri, ona mwiroreri na muthikiriria harituheirwo ni ciana ciake, akarituheirwo ni kihiko, akarituheirwo ni mawira, akarituheirwo ni in-laws. We mwega Ngai, ona ihinda riri mwiroreri arituheirwo ni neighbors ciake. Jehova Ngai uri o mwega, tondu ndu uria njui na njitikite twiciria wega, ora twiciria wega, ogutuoya na iguru, ogututwara gikiro kingi, ogutucenjeria muturire, ogututhakaria makiria, ogutuhumbariri makiria, gutukinyia nginya kuria tuteciragia, gutuhingiria nginya maria tuteciritie. Nitukuhoete ihinda inene, nituguthaithite ihinda inene, nitukurireire Ngai, nitugukaire Ngai, kuona gutiri undu tuhanekeire uria tugwite turiona gitumi gia kuga thengio. Ni thengio ni mihumu, ni thengio ni tondu maria utubatairio nimo ni umoe Ngai, no ni utwareirio gatu tucario thamaki waku mbere no thingu waguo na macio mange mothe ni uroka gutuhe. Thengio ni utuhete kirigiriro, ni uratuhe citu, ni uratuhe migunda itu, ni uratuhe manyumba maitu, ni uratutwara mabururi maingi, ni Jehova Ngai uratuhe afya ya mwiri, ni uratuhe hinya wa mwiri, ni uratuma tuone kuraihu, ni uratuhingura maitho.
Newe Ngai witũ ũratuonia gĩthima, nĩwe ũratuonia ng'ondu ya igongona kĩhinga-inĩ, nĩwe Jehova Ngai ũratwarĩria na mwarĩrio ũrĩa tũkũnyita Ngai, nĩwe ũratongoria makinya maitũ, nĩwe ũratũthamakĩra, nĩkĩo ndanĩrĩra ngiuga igũrũ rĩ maũndũ mothe Jehova we wĩ Ngai, Jehova we wĩ mwega, nĩwe wĩkĩraga gĩkeno ngoro-inĩ ici Ngai, wĩkĩraga rwĩmbo rwerũ ngoro ici ũgacihoreria. Jehovah God, you put a word of praise in our heart, in our mouth. You make us to dance upon. You fills our heart with the cheer. My God, turasamarize wega waku, turasamarize terms ciaku, tugasamarize character yaku, na kuga we mwega, kuga we mwega mahinda mothe Ngai, turauga we mwega mahinda mothe Ngai, turauga we mwega mahinda mothe Ngai, turauga we mwega mahinda mothe Ngai. Oh God, Oh God, we worship you. oh God, Okay. Jesus, We mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Ngai witu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega. Once again, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, wera rina muthikirani na hamwe na ithuga Jesu na mwega, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, wera ni mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega Jesu. thank you. Tuga we mwega, tugithi kuigua mwega ku Ngai witu, tugithi kuigua uria uratwarĩria, tuga we mwega. Thank you for your presence, thank you for your love. In Jesus name we pray and believe. Tuseme amen kubwa. In Jesus name we pray and believe. Amen. Amen, amen. Mwirori na muthikiriria wa Theophilus TV, ndiretikia onawe ni boiga amen hamwe na ithuĩ nitotwarekia kuga Jesu witu ni mwega, uyu wikiraga ngoro citu agacihe thayo na agacihe rwĩmbo rwerũ, na tuo tũnua twitũ tukaria tukanĩrĩra ngoga yake. Atheragia mĩromo itũ akamĩtigithũkania na maheni, nĩmĩ citũ acieheragĩria mwĩtĩo, nacio ngoro citũ agaciehereria ũhinga. He is that powerful, he is that faithful. He is Jesus Christ, the Son of the Most High God. He is a living God. He is Jesus. He is the Savior. He can save you in that situation you are in. He can save you. Accept him and proclaim him as a Savior. Declare and say, Jesus is my personal Savior. Jesus is my personal Savior. Jesus is my personal Savior. In Jesus name. Karibu sana. Kiugo kia Ngai kire thiini wa Philippians 4 na go stress muhari wa 19. I will insist muhari wa 19. Iyo niyo ndumiriri ya kunani hwa-ini.
mandiko magai makoiga, and my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Nirudie. And my God will supply every need of yours according to his riches in glory by Christ Jesus. Father, I bless your word. Beg and beseech you with all humility that you will release your mighty multiplying touch to your word. And my God, you will help me to release the revelation thereof to the glory of your name and to the transformation of the listener. In Jesus' mighty name, I pray and give all the glory. Amen and amen. Dida twabe twecirie uhoro wa kiugo kiu ni Paulo waririe akiariria andu a Filipi aria mendete Ngai na magetikia Ngai. Amerire, my God will supply to you of every need of yours, and this is according to his riches in glory by Christ Jesus. Point number 1. Yaku. Hallelujah. Connection yaku na this supply ne Christ Jesus. Your connection with the supply that you want is Christ Jesus. This name is no joke. This name of Jesus Christ is no joke. He is the connection between you and your destiny. He is the connection between you and your supply. The word of God has stated clearly, it is according to his riches in glory in Christ Jesus. This means, kana odoyo le dagotoluta hatale Jesu Kristo, every other effort that you have is a work in futility. It is the chasing of the weeds. Odorege wothe oleka agikoro na Jesu Kristo, agikoro connected na Jesu Kristo, ne koigatithia ruhuho, ni ukuhoma na ni ukunoga, ni uguconoka na ni ukwinyarara, ni tondu Ngai ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai Daudi arate, it is firmly in heaven. Daudi akiaria thĩinĩ wa Psalms 119 and verses 1-5 akauga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ firmly, verses 89, sorry, Psalms 119 verses 89. Kiugo kĩa Ngai kĩhandĩtwo gĩgekindĩra igũrũ matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra mbeca mũhuko ateng'ere kũu agakakane agĩcenjie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩambararia ũthaka wake kana mairo ciake ateng'ere kũu agagĩcenjie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩambararia ndebe ciake, titles ciake ateng'ere kũu agagĩcenjie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩambararia title cia dini kana title cia thĩ ĩno athiĩ agacenjie kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra kĩ Ngai na kĩrĩkaga na gĩkahingia ũrĩa Ngai augĩte. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũnyitithania na gĩkeno, kĩngĩkũnyitithania na kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo, isipokuwa Jesus Christ, the Son of the Most High God, oyo werutĩire gũkua akĩambwo mũtharaba-inĩ, agĩtũcenjanĩria thakame yake, mwĩrĩ wake, gĩtĩo gĩake,
agicenjania na mawaganu maitu, akiamukira mawaganu maitu nigetha tutarirwo handu kirathimo-ini kia Ngai. Koguo utenyitithanie nake, uranitwo na kirathimo ta thi na iguru. Hallelujah. Maandiko ma Ngai magathi na mbere na kutwira ati this God will supply everything of our need. Everything means minus nothing. Muthenya wa ira turonire ati ni haki tugwetia Ngai indo iria ciothe turabatario nicio, tondu niwe wereire Aisiraeli akimera ni mugaka manyumba, ni mukagia na maundu manene, ni mukagia migunda, ni mugatherema, and all those kind of thing, ni mukagia na dhahabu na fedha. Naguo muthenya uthi Paulo akiaria arageria andu a Filipi, no na ithue umuthi twiho ati Ngai uyu ni akuhingia na ni akuheana kiu giothe tubataragio nikio. Thayo uria urabatara, kiria urabatara, muthuri mwega urabatara, mutumia mwega urabatara, ciana njega urabatara, biashara njega urabatara, anointing ya gutungata internationally urabatara. Hikurekererio ni Ngai wa Isiraeli wona wa fulfill the condition, na condition ni kuiguithania na mwana wake Yesu Kristo na goikara na urutanine wa mwana wake Yesu Kristo. He will therefore come and fulfill by supplying to you. Paulo akiaria ciugo icio arageria etekia mari na wendo, mari na wihokeku munene, mamo nyitagirira na makamuhe gitio ta Guthathaiya Ngai. Ni amagocaga etekia a Filipi. Paulo ni amabararagia muno, akamarutira uira, akamera ni muheaga indo ciako na ciakuhotithia gukinya. Paulo ni mundeithagia gukinyaniria utungata na indo cianyu ciothe. Ona hindi ria ndari kuria Thesalonike no mwanyumaga thutha mukame ati gutire kindu ndiraga. Paulo agamacokeria ngatho na akamahoera Ngai, akamera amuhoera Ngai uyu wiranagira ciana neria mabataro manyu mothe. Etekia Ngai, tia ndungata cia Ngai, no tia kiugo kia Ngai, ni ukwihanda na ni ugutherema. Noguo niguo Ngai erire Jehoshaphat hindi ria okereirwo ni thu iria onaga ta imucindite hinya. Uhoro wa ma niguo erirwe ri Aisiraeli aria atongoragia, mwihokei Ngai na mwihokia nabii Ngai na magana mukehanda. Oguo niguo ngukwira mwiroreri, noguo niguo ngukwira we uthikiriirie thauti ino, tondu uyu ni muthenya mwamure na riri ni ihinda riamure. Ngai uria urarekereria kiugo giki na energy ino, Ngai uria urarekereria uguuri uyu ndukamwira ndwaiguire. He is faithful because he is about to strike. Hakuhe muno kurekereria judgment yake. Arauga ithanoa riri gitina-ini kia muti na nirihariirie gucop, nirihariirie gutinia uria wothe uhingite matu make, akamekira baba na agakarega kuigua ndumiriri ya Ngai. Rugama na maguru maku haria uri, we mucie, we wira-ini, hona we njira-ini, ambararia matu maku Jehova Ngai, ambararia thauti yaku kwe Jehova Ngai uyu. Ngai ni mwihokeku na Ngai ndanyitanagira na daimono, na Ngai uyu atoragia mahinya mothe. Mumena Kristo ndari na hinya iguru ria kiugo kia Ngai.
Therefore you are a liar, a defeated enemy. You've got no power whatsoever. I will speak the word of God. I will deliver the message of God, whether you like it or not. Our God remains our God. Our God remains good. Gayoyo my supplier. Gayoyo oh hega kirega the nyendaga. Gayoyo ofagire meshiria mega gukira maria fangagirwo ni andu. Huwa gayoyo ne mutheru. Habia komwera ne thengio Ngai. Hajia komwera ne wega Mulungu. Hajia komwera ne thengio Jehova Jire. Hajia komwera ne thengio my supplier. Hajia komwera Ngai ne kiwa gyaku ne kiama. Inua sauti yako kwa Bwana. Tukuze huyu Mungu muinue. Libariki jina la Yehova. Tukuza Jehova kwa maneno yako. Abararia Jehova Ngai na ciugo cia kanua gaku. Rutorola kanua gaku we. Ciugo ciaku we. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Good God. You are good. Tuogotea. Abararia dhauti na rwebo. Inua wimbo. Inua wimbo tumtukuze Bwana. Inua wimbo tulinua jina la Jehova. He is good Lord. Kaiwe mwega. Thank you, Jesus. Thank you my God. Thank you Jesus. Mwera we Ngai mahita mothe. Mwera ri na muthikiriria wa igwo guturia maru hari ore. Umugoce tu. Tiga kwambararia mateta. Mugoce. Ni atwirira ndariganirwo. Ndariganirwo ni gukuhekeria urenda. Ndariganirwo ni gutukinyia kuria turenda kinyie. Ngai ni mwihokeku ciugo-ini ciake. Ngai uyu ni mutheru. Ngai ehokekire kuri Ibrahimu, akihokeka kuri Isaka, akihokeka kuri Jacob. Onawe ni akuhokeka kuri ehokire kuri mwana wake na akimutwaraniria magerio mothe. Onawe ni agugutwaraniria. He is faithful to his word. Mwere Ngai mahinda mothe. Mwere nawe Jehova.
Togeria. Wekai na Guthathaiya tu. Wekai hwa-ini oyo Jehova. Ngai mutara moyo wewe Ngai. Ngai wakwa na gũteithĩrĩria andũ wĩ Ngai. Nakwambararia na kũrarairia andũ wĩ Ngai. Wewe Ngai, haleluya. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Thank you. Nakunengera saigogona itheru no wejeterere we Ngai Hallelujah.
kowe mwena witũ Ngai mwana kowe mwĩhokeku Ngai wa matu-inĩ ũthuthuragia ngoro Ngai wa matu-inĩ twakũnyiheria hwa-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku mũthamaki mwega nĩ tũkwenda gũkuona Ngai ngoro cikuona Mwathani tuona ũkaha Mwathani Ngai ũkahonania tuona ũkaha Mwathani ũgekĩra mũndũ mwĩhoko mũthamaki mwega Jehova nĩ twakwĩnyiheria Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthuri ona mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu nĩ agũkuona Ngai wa matu-inĩ nĩ twĩ nĩ ũhotaga mũthamaki mwega na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema mũthamaki mwega mwĩhoko witũ nĩwe hinya witũ nĩwe Ngai we nĩ ũhonanagia we nĩ wĩkĩranaga hinya we nĩ ũgarũranagia maũndũ we nĩ wambaranagia mũthamaki mwega nĩkĩo werire Jehova Samũeli ndũtiagĩra andũ maũthĩ nĩ wega nĩ hinya waku Ngai wa matu-inĩ muthuri na mutumia na mwanake na muiritu Ngai ona mwana muthamaki mwega Ngai hinya waku ni munene Ngai wa matu-inĩ ni kuri ingi Mwathani magwetetwo manyithĩtwo ni shaitani Mwathani makohwo minyororo ya shaitani twakuthaitha Mwathani umohore Ngai minyororo ya ruo amena ruo Ngai maundu Mwathani rejection cia family-inĩ ciao Ngai ona maundu miturire-inĩ Ngai wa matu-inĩ baba theria ngoro ici ciothe muthamaki mwega Ngai nimegũkwĩrirĩria na nimegũkwenda makĩria muthamaki mwega Ngai mahobere ngoro theru Ngai wa matu-inĩ tondu wĩ mutheru na wĩ mutugi ambararia moko maku wĩ harĩa ũrĩ wĩre Ngai tukimwambararia na rwĩmbo rũrũ hakuna mwingine kama yeye anaweza mambo yote mwenye nguvu na mwenye uwezo tukisaidiana pamoja na wacheza vyombo tuinue mikono yetu katika jina la Yesu haleluya haleluya Thank you, Jesus. Jesus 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 We worship you, Lord. We exalt you, niumbie moyo mpya Lord. niumbie moyo safi moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Jehova
niumbie moyo, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea. Devil, you have no power in the name of Jesus. Baba, tumie moyo, niumbie moyo. Tunatangazia shetani hauna uwezo. Niumbie moyo katika mioyo yetu, moyo wa mahali ulipomwambia Jehova nakumboneka mbele. Baba yangu niumbie moyo, Baba yangu niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kumboneka mbele zako. Niumbie moyo, niumbie moyo safi moyoni mwangu, moyo wa mwambie Bwana akupe moyo safi. Utanyenyekea, utaboneka mbele za Bwana mahali ulipomwambia Jehova niumbie moyo. Usikubali shetani apate nafasi moyoni mwako. Mwambie aondoe dhambi zote, moyo wa aongezeke moyoni mwako. Kwa imani yangu Baba niumbie moyo, Baba yetu niumbie moyo, tumie Bwana moyo wa tunyenyekee ndani ya uwepo wako Baba, uongezeke Bwana Baba. Ningeomba tutulie ya uwepo wa Bwana, tutulie. Mwambie Bwana, inua mikono yako, mwambie Bwana. Ukiwa nyumbani, ukiwa mahali hapo, mwambie Jehova umetamani. Hakuna kama yeye, anaweza mambo yote. Baba yetu tunakuomba. Watu wengi wamefungwa na giza, ufalme wa giza Bwana unazuia Bwana waone nuru yako. Tunainua mikono yetu Bwana ndani ya uwepo wako, tunapeperusha tu mikono yetu Bwana tukiomba uwepo wako Bwana uzidie hawa wapendwa Bwana wanaokutamani Jehova Mungu wetu. Hakuna kama wewe, hata kama wako waliona nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako waliona nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Mwambie Bwana, hata kama wako waliona nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
nitakutukuza. Unainua mikono yetu Baba, umeinuliwa juu. Licha ya mambo yote Bwana, wacha nikuabudu wewe Bwana wangu. Tunakutukuza shujaa msalaba. Haleluya. Umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu wewe moyo wangu Baba, jawa msalaba. Mahali ulipomwambieni umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu Mungu wangu. Aliyepa msalabani juu yangu, jawa msalaba. Hakuna kama umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Uliyeniita wewe, jawa msalaba. Jina yako jawa msalaba. Inua mikono yako tu, umeinuliwa juu. Peperusha mikono hewani, wacha nikuabudu. Jioni ya leo, licha mambo yote, anajua kwenye unapitia. Mwambie shujaa wa msalaba. Tutakuinua shujaa, umeinuliwa juu. Haleluya. Wacha nikuabudu wewe Mungu unanipanguza machozi, shujaa wa msalaba. Haleluya. Umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu wewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Unayenijua vyema, alishinda mauti, anaweza mambo yote. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu
Baba. Anaweza mambo yote. Anaweza kaponya moyo wako. Anaweza kakuinua zaidi na zaidi. Ni Mungu mwenye uwezo. Anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Ni Mungu mkuu sana. Anaweza mambo yote. Inua tu mikono yako mahali ulipo. Hata waimbaji tuinue mikono. Moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usilie. Naye Mungu mkuu sana. Naye Mungu uweza wa yote. Naye Mungu mkuu sana. Naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni kitu. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni kitu bure. Naomba tunyamaze kwa uwepo wa Bwana. Wakati Ana alikuwa analia kwa ajili Penina, alikuwa anamwambia maneno yako na uchungu. Alienda mbele za Mungu akilia, akamwambia Mungu wangu tu, ukiweza nibariki tu na mtoto, ukiweza tu nikumbuka baba yangu, nitakushukuru. Mungu akamwambia, kajibu maombi yake, na moyo wake haukulia tena. Jioni ya leo uko pale, moyo wako umeinama sana. Mungu anakuambia, moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana. Unaye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Hata ndo uchungu wako mwambie, ingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Ulikuwa ni ushuhuda wa Hana, kaniambia ewe mwanangu hakulia tena. Hata wewe atenge moyoni mwako. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni kitu. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni kitu bure. Mungu akiingia moyoni mwako atapanguza hata ndo uchungu wote. Mahali ulipo kwa mgonjwa, kama aliingia moyoni mwa Hana, alikuwa na uchungu, aliingia ndani ya huyo mama akamwambia, mtumishi wa Mungu alikuwa anaona kama ni pombe amekunywa. Mungu ataondoa uchungu wako. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni
mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie. Talia tena, utateseka tena. Oh, kanipa kutulia, uchungu wako anaondoa. Kaniambia mwanangu usilie tena. Ninajua akakuta utulivu wa maisha. Ninajua shida zako, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni kitu bure. Mahali ulipo, ekelea mkono wako kwa kifua chako. Mambo ambayo inakusumbua, kama ni kazi, kama ni pesa, kama ni ugonjwa, waambie moyo wako kwa utulivu. Moyo wangu, moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usibabaike, naye Mungu ukuu sana, naye Mungu uweza wa yote. Mwambie tena ukimaanisha, moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usibabaike, naye Mungu ukuu sana. Shida yako ataweza kutatua. Mwambie tena, moyo wangu. Huyo ambaye amefika mwisho jioni ya leo, huyo ametokea kazi, hana uwezo, hana pesa, huyo aliye kitandani cha uchungu, mwambie moyo wako hivyo. Naye Mungu ukuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Huyo ambaye amefungiwa nyumba jioni ya leo, moyo ako na uchungu, watoto ambao hana uwezo, hawana wazazi, hawana watu wa kushikilia. Naye Mungu ukuu sana, naye Mungu uweza wa yote. Hawa watoto yatima na uwezo, moyo atawatia nguvu, atawainua tena. Moyo wangu usibabaike, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwana usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Ninajua shida zangu, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu,
Uliniambia using'ang'ane tena, usilie tena, usisumbuke tena, usihangaike tena. Nitakuponya, nitakuinua, nitakutangulia, nitasimama na wewe, nitasimama na nyumba yako, nitakutangulia. Oh, ribaba shekayana. In the name of Jesus, nitasimama na maisha yako jioni ya leo. Nitasimama na watoto wako, nitasimama na ujana wako, nitasimama na hiyo kazi yako. In the name of Jesus. Na Yesu mimi ni mtu mmoja. Thank you, Lord. Na Yesu mimi ni kitu bure. Hauwezi bila Mungu. Na Yesu mimi ni kitu bure. Moyo wangu Mungu wetu, usilie tena. moyo wangu usilie tena. Moyo wangu Usibabaike. usifadhaike. Baba yangu, Mungu wangu. Naye Mungu Naye Mungu. mkuu sana. Naye Mungu Naye Mungu. uweza wa yote. Naye Mungu uweza wa yote jioni ya leo. Baba yangu. Baba yangu. Thank you, Jesus. Unainua wanyonge Bwana. Thank you, King of Glory. Hallelujah, Jesus. Jesus. Reba baba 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 sheribaya. Rebo shekaya tereba. Riba baba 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 shakateri. Rebo bobo shariba kaya nereboka. Riba baba torobo shekata. Ribo bobo shariba yano. Rika ba shekata rababo. Rebe beba sharababa. Riko torobo shekayana. Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. We bless your name. Bless your name, Jesus. Sana. Yes, Lord. Naye Mungu uweza wa yote. Naye Mungu mkuu sana. Naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie. Hautalia tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Ninajua ama anajua shida zako Mungu, anajua uchungu wako, anajua kwenye unapitia. Bila Yesu hautaweza. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Inua mikono yako tu, unyamaze ndani ya uwepo wa Bwana. Utulie mahali ulipo, mwambie Bwana, moyo wako utulie kama venye tumetulia. Kama umetokea jioni na una jambo, una kitu, kama umekuking'ang'ana maishani, Baba akupe utulivu wakati vyombo vinachezwa pole pole. Baba akupe utulivu, Jehova akupe utulivu, Mungu akupe utulivu, watoto wako wapate utulivu. Kisha umwambie, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu toka wapi? Bali ni watoka kwako. Mwambie kwa upole, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka. Wakati ninaona nimefika mwisho, tainua macho yangu. Wakati ninaona maadui wamenigeuka, nitazame milimani,
msaada wangu watoka wapi? Msaada watoka kwa Bwana. Wakati uko mgonjwa sana, tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwa Bwana. Mahali ulipo, msaada wako unatoka kwa Bwana. Inaweza kuwa umekuwa uking'ang'ana sana, uko pale umekuwa ukiuliza Mungu, hadi lini haya mauchungu? Baba yetu, msaada wako kwa Bwana. Msaada wako, mtetezi wako ni Jehova. Yu hai Bwana, mtetezi wako ni Bwana. Ukikubali kukana utakatifu, uache mambo ya dunia, ukikubali moyo wako Mungu aongezeke, Baba atatenda, na kwa hakika atajibu ombi lako. Mwambie tena, tainua macho yangu tazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Natoka kwa Bwana. Pastor Moyo, ungeombea mioyo ambayo imeinama. Kuna mioyo ambayo jioni ya leo wametokea kazi, wengi wao wamefungulia TV, wameingia katika mitandao ili at least wapate pahali Mungu atanena na wao. Ambia Mungu akumbuke jioni ya leo. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus, we thank you. My God, Jesus. Tea Ngai witu, nitwagutea twagutea ni ukaru na unene waku, twagutea Ngai, twarikiria na kuwendie msaada wetu, twarikiria na kuga msaada wetu atoka kwako, twarikiria kuga uteithio witu umaga kuri we. Oria twambiriirie na kiugo giaku atwira you gonna supply of all our needs. Ona riu twarikiririo na kuga our supply comes from you. Uteithio witu umaga kuri we, ni tondu wi Ngai utuheaga exceedingly abundantly more than we can ever. You supplies more than we can ever imagine, supplies more we gonna ask. Kwina mwiroreri, kwina muthikiriria, kwina muthuri, kwina mwanake, kwi muiretu, kwi mwana, thamaki Ngai wa matu-ini, kuri na thamaki, kuri na atongoria na atongoria mwathani bururi-ini uyu witu wa Kenya, ona thĩ yothe handũ yarũma kũrĩa mĩtambo ĩno ĩrakinya. Ngai wa matu-ini, ndaria supply yaku Mũrungu, ndaria supply of their need. Supply them, Jehovah, according to your riches in glory by Christ Jesus. Supply to them, my God, kuringana na ũhoti waku na hinya waku, nĩ tondũ mwathani reserves ciaku itinyiheirwo. Ngai wa matu-ini, guoko gwaku ti kwonju gwa kuhonokia. Ngai wa matu-ini, maitho maku matirĩ njereri makuona, matũ maku ine maraigua. Rĩakarĩrwo nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria, bũrũri wa Kenya ona mabũrũri ma kũraihu. Ngai wa matu-ini, ndahoya hingwo netho thikĩrĩrie kĩrĩro gĩkĩ, hingĩrio mũndũ ibataro rĩa ngoro yake rĩrĩa erirĩirie, ũkinyanĩrie kiugo gĩaku Ngai, that you are the supplier of all needs of your people, that Jehovah God, you're gonna supply all the peace, you're gonna supply all the hope, you're gonna supply all the energy. Nĩũkũkinyanĩria nĩ tondũ Ngai ndaria kũhona. Yes, Jesus. Ndaria kũhona Mũrungu, kuhona muthamaki, ndaria hinya mwerũ, ndaria hinya mwerũ, ndaria hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũhotani,
ndaria hotani Ngai, ndaria uguorio, ndaria uguorio Ngai, Mwathani Ngai, renew their strength, renew our strength like the eagles. Hinya tole weruhagia wanderi riake nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagukumia, ndagũtĩa, ndakwĩnyihĩria na ndahoya njĩtĩkĩtie iguĩte na nĩ ũhingĩtie kũna. Twetereire maũira, twetereire nyĩmbo njerũ cia mawĩko maku, kuongerera hinya wa gũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya ona gũgũtungata. Thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, rĩera rĩaku na hinya na mĩhũmũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumio. Nĩ ndacokia ngatho ndabara ndungata ciaku John Gĩthire na Reco wa Ngarĩ kĩgongona gĩkĩ, tondũ wa opportunity no marekereirie kũrĩ ithuĩ. Jehova tũgũthathaiye, no mongerere no matheremie, tondũ wĩ Ngai mwega. Twakwambararia ũkĩrathima o ũmwe witũ, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai mũriũ na mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Sote tuseme amen. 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 The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Once more, the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen and amen. Ngai omwe murathima amwike wega. Njĩtagwo Evangelist George wa Kinanda. Nĩnyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjigwĩra tha. Tuma tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya, tũkaga gũkũ tũgathathaiya Ngai witũ, tũkagĩa na mathaithana, tũkaigua kiugo kĩa Ngai, tũkarikĩra hamwe niĩ nawe na timu ĩno yothe. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega. Njĩraga timu ĩno kĩrĩa gĩkenagia ngoro yakwa mũno, kana rĩrĩa ngwambararia Ngai, nĩ rĩrĩa ndona mũndũ eitũrũra mbere-inĩ ya Ngai, nĩ menyaga atĩ nĩ akuhĩrĩria he Ngai ũrĩa wamũmbire. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa, nĩ amu rĩrĩa mũndũ akuhĩrĩria Ngai, Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Ti kũina mũno, ti kũhũra inanda mũno, no nĩ wone Ngai, nĩ ithuĩ tuone Ngai. Na ithuĩ nĩ twambaragia Ngai twĩ haha, tũgetĩkĩria Ngai maũndũ manene. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo mũrathima mũhotane kũrĩ mũrĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kana kũrora TV ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Yakwĩraga kiugo kĩa Ngai, wahota kũigua kiugo kĩa Ngai, ũkinyũkie hau hangĩ ũmenye Ngai makĩria. Wahota kũigua rwĩmbo rwa gũthathaiya kana kũgoca Ngai rũkũhe mwĩhoko, ona kana wĩira kana ũrutani wa kiugo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ũmwe mũrathima amwĩkega na mũhotane. Tuma na Pastor Moi, Minister Nyambu, Minister Shiro, kama wa keyboard na Devi wa bass, na mũndũ gwĩtwo Jatha, kamera witũ nĩ Sala. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Producer Kush, Mungu ambariki na atene. Thank you. Ngai ũmwe mũhotanĩra. Asante, asante. Tugioyo, tugioyo, newa magegania. Tugioyo, tugioyo, newa magegania. Tugioyo, tugioyo, newa magegania. Tugioyo, tugioyo, hallelujah.